hihi nä tå gå gä thiä å guo tå gakä rora kaå ndå oro kangä no tå tanathiä kaå ndå-inä kangä reke nyambe njigue meciria ma atongoria aya megemainie na mä ario ya gavana wa kå rä a kauntä ya Kirinyaga Mheshimiwa Anne Waiguru akiuga horo wĩgiĩ kĩranĩro kĩa mĩaka 10 ya President William Ruto thutha wa President Uhuru Kenyatta gũtungata yake, na of course nĩ akĩrĩkirie debate yo no yakĩrĩ kuo, no yarĩ kuo nginya 2022, no ĩgĩkoretwo kuo, but Bwana Munyua, the revival of this debate, is it strategic, is it wa mĩroro ũramĩona atĩa? Ũhoro wa yangu kumi ya William Kumi tondũ nĩtũkĩũĩ statement ĩyo at the moment out of context. Why? Kĩrĩa gĩatũmaga nĩkĩĩ kĩa motivatire Uhuru Muigai wa Kenyatta auge yangu kumi ya William Kumi nĩ rĩrĩa matanganaga na mũndũ ũgwĩtwo Mũriũ wa Jaramogi, Raila Amolo Odinga. Endaga kũmuonia atĩrĩrĩ, we terera nginya ndĩkie 10 na mũndũ ũgwĩtwo William arĩkie 10 tũkĩona kana nĩ ũgakĩoerera kuma hau. So icio ciĩtagwo language cia siasa, no tũkĩmĩrora kĩwatho wa constitution tondũ nĩyo ĩratũtawara rĩ, na nĩ gĩconoko kĩnene mũno mũndũ ta gavana Waiguru tondũ no mũndũ tũkĩũĩ nĩ mũndũ ũngĩthomete rĩ, hatirĩ handũ ĩrĩ thĩinĩ wa constitution ya Kenya. Koguo rĩ ũhoro wa yangu kumi ya William Kumi rĩ, it is neither here nor there. But of course akĩaria ũguo ti tondũ atĩrarĩ gatiba-inĩ. Tiguo tũrakiuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩa motivatire Raila mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ nĩ factor Raila. Factor Raila rĩu ndĩrĩ ho siasa-inĩ ĩ tondũ gũtikĩrĩ na Raila, na nĩkĩo tũrona thĩna ũyũ wĩ ODM wĩho na nĩ ũkũneneha. Ndarĩ o haha ngĩkwĩra atĩrĩrĩ ĩgũthiĩ icunjĩ 2 kana 3 na nĩho tũrorete. Koguo rĩ tũtingiuga atĩ ya William Kumi ĩtangĩkorwo nĩ ĩrĩa twĩtaga he nyamũ ĩtagwo na gũkũ ikamba-inĩ ĩtagwo wathi wa mũkamba, ndaci ĩrĩa ũrũgaga haha ũkainia ciande ũkarũga harĩa ũkainia ciande ũkarũga harĩa. Ĩno ti wathi wa mũkamba, ĩno nĩ siasa ya bũrũri. So ũhoro wa William Ruto kana nĩ 1 term kana ti 2 term rĩ, ũguo Mheshimiwa Gakuyu arauga rĩ, kĩrĩma gĩa Kenya andũ a kĩrĩma thĩinĩ wa Kenya ngoro ciao nĩ cioĩkaine na wamathikĩrĩria nĩ moĩ, na nĩ heanaga scenario igĩrĩ citakariganĩra na nĩ cigwĩcokera. Hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Daniel Toroitich arap Moi kũrĩa Kĩbĩbĩri nĩ aitire itingĩ cia thitima tũrorete gĩthurano. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa matiba makiugaga mũno, aita itingĩ cia kĩrĩa akĩra andũ nĩ ekũmekĩrĩra thitima nĩgetha mathure KANU, matiathurire KANU. Actually ũndũ wekirwo warĩ wa gĩconoko kĩnene mũno, itingĩ icio nĩ gũkuo ciakuirwo. Hĩndĩ ĩngĩ akĩrũgama haha Limuru hĩndĩ twaikarĩte mwaka mũgima gũtarĩ na vice president, hĩndĩ ĩyo ndetagwo deputy president, katiba ĩyo ĩngĩ akĩmwĩtaga vice president, Saitoti tiatigithĩtio wĩra. Akĩrũgama harĩa akĩra andũ nĩ ngũkĩmũthurĩra mũndũ ũgwĩtwo vice president tũkĩone kana thuburia na thani nĩ igũcoka kwanyu mĩciĩ. Andũ magĩciria, Moi agĩciria andũ nĩ makena, agereire hau hĩndĩ ĩngĩ akĩrũgama thoko-inĩ kũgũrĩra andũ marigũ na macungwa andũ maikĩrio marĩe, maikagio guo andũ makehera makagwa haha thĩ. Ndĩrenda kuga atĩa, nĩ ũgũthungũka na nyota bandi ĩno, nĩ ũgũthungũka ũgĩticaga andũ na aspirants atĩ nĩgetha perception ĩcenjie, but ngoro cia andũ Oscar nĩ irakarĩte. Nĩkĩ wathiĩ SHA ndĩraruta wĩra, ciana ciĩ mũciĩ imwe nginya ũmũthĩ ũyũ, I can tell you tondũ gwĩ kũndũ niĩ citaga the board chair wa BOM wa secondary school, gwĩ ciana itarĩ iraripoti nginya ũmũthĩ tondũ hatirĩ haragĩa na formula. Mũciari ũcio nĩwe ũrera ũhoro wa aspirants ũrehire kũrĩa State House, mũciari ũcio nĩwe ũrera ũhoro wa nyota fund. Mũndũ ciana ira nĩ tũrona icio iria ciĩ kũrĩa Kenyatta, nginya ona mabodi marĩa marathurirwo kũu nĩ ũrona mitandao-inĩ ũrĩa mararehire thĩna gũkĩũrio karĩ o rũrĩrĩ rũmwe. Andũ acio nĩo ũrenda wĩre nĩ ũkũapiri kũrĩ andũ aya. Niĩ no thaithe Dr. William Ruto, kaba ĩyo 5 amĩrute wega, na ndikĩũĩ nĩ 5 ĩrĩkũ tondũ nĩ yagĩthira. Kaba angĩamĩruta wega gũkĩra kũhana tegũhenia andũ. Korwo strategy ĩno ya areka amĩanjĩtie na kũu tene na atekwĩhũra gĩthũri-rĩ,
na atarĩ aronania nĩ athũire arĩa rĩ, tondũ rĩrĩa aikirie Gachagua nja, as much as kũrĩ andũ ona matakĩrĩ na Gachagua na arĩa angĩ marĩ na Gachagua, already nĩwonanirie andũ arĩa nĩ ngoragwo na thĩna nao. Ona thaa ici rĩrĩa aragĩthungũkire, ũrore scenario ĩno, araumire Nyĩrĩ, aratiga heni andũ atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩmũtiganĩria inyuĩ. Thank you. No na ndingĩthiĩ kwa engage na wapumbavu. Icio nĩ ciugo ciake na niĩ ndiramwĩkĩra ciugo kanua. Akĩrĩkia Nyĩrĩ ũguo rĩ, aroire magũrũ arathiĩ kwĩ wapumbavu. Aramera atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mũgakorwo kĩama-inĩ. Ndarora haha ngathĩti akiuga atĩrĩrĩ, tigana na Azimio. Azimio nĩ tũhũ, hatarĩ na ODM. But the fact is, o wapumbavu acio rĩ, kaĩ wĩna bata nao. Na ithuĩ rĩ, ena kũrĩa rĩ, aragĩtwĩta kĩ? Togo gĩkorwo nĩ wajinga. Alright. The question still begs. Mweshimua kũratuĩka atĩ hihi kũngĩaga kũhingio kĩĩranĩro gĩkĩ ũguo na no gũkorwo kwĩna thĩna atĩ wa kĩrĩma gũtuĩka isolated. Nĩũtĩkanĩria noguo? Ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra Waigũrũ na ũmwe, ndĩmwĩre gũtiarĩ ona one term, tondũ mũndũ ũrĩa wahete promise mũndũ gwĩtwo William Ruto cia Gĩkũyũ nĩ mũndũ ũrĩa wamũtuĩte running mate wake na etagwo former president, na rĩrĩa former president arathire ku retire from his workstation, ndana recognize kiriko kiu kia yangu 10 koguo hatirarĩ ona ũmwe ona 10 hatirarĩ, tondũ mwĩranĩri wa kĩĩranĩro nĩ aragĩkĩũragĩte, koguo gĩtirarĩ ho. Njuge atĩrĩrĩ, andũ aya metagwo Agĩkũyũ ona nĩ andũ a bata mũno, magĩrĩire kũheo ngoga ya bata mũno, na William agĩrĩire kũnyitana moko merĩ angĩkorwo nĩ arabataraga mamuongerere ihinda, tondũ andũ aya matirarĩ na haro nake no ararehire haro. Na rĩu rĩ, ũngĩkorwo nĩ ndakuoya ndakũigĩrĩra ofici pa ucoke wone atĩ nĩ ndagũkinyia ndiagire kũrĩa matunda, wagire kũhũra mateke, niĩ thiĩ na kana ũnjehererie gataraca niĩ therere na rũĩ na wenu waringa rĩ, nĩ kũngua ta ndĩ mũndũ ũtarĩ mũkinyanĩru na kuonanĩria atĩrĩrĩ wĩra wakwa ũrarĩ wa gũkũhũthĩra use and dump. Koguo rĩ, ũrĩa ũrecimbeire irima rĩa 2 term ti Mũgĩkũyũ ũracimbeire William, nĩ William ũrecimbeire irima. Koguo mũndũ mũgĩ ndagĩtĩkĩrire advice yake Manuel Icũng'wa ya kwĩrwo atĩrĩrĩ nyoke ĩyo ĩguoko mĩrute mĩte, tondũ nĩ agĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ nyoke ĩno ĩ handũ ĩndwarĩte ĩgathabarĩ nginyũkĩtie. Koguo ũmũthĩ ndamĩrĩkia kũmĩrũkia guoko ndĩmĩikie riko rĩ, rũciũ rũgakorwo rũtariĩ atĩa. Koguo andũ arĩa metagwo Agĩkũyũ njuge nĩ manyitĩrĩre William na njĩra nene mũno, hatarĩ mĩaka 11 wake warĩ ho kũringana na kĩĩranĩro gĩake na William na president, former president, nĩ maugire nĩ wega kũmũnengera na matirarĩ thĩna na kĩona kĩu gĩa kũmũhe tamu icio igĩrĩ nĩ mangĩramũheire, korwo we nĩ aramanyitire na njĩra njega amahe gĩtĩo kĩrĩa maragĩrĩire kũheo. Na wa mbere nĩ agĩrĩire kũmenya atĩ minus Gĩkũyũ niĩ rĩrĩa acaragia gĩtĩrĩ, tondũ ndarĩ nake ha bumper to bumper, tũikarĩte gwake tũgĩota mwaki kũrĩa gwĩtagwo Karen, anjĩrire atĩrĩrĩ minus Gĩkũyũ hatirĩ gĩtĩ. Koguo na ndiagire gũthiĩ na mbere na kĩoneki kĩrĩkũ, no rũrĩrĩ rwatekera gũtũnyita mbaru rwa Gĩkũyũ twĩna gĩtĩ. Ngĩmwona naĩ wĩna ma andũ aya nĩ ũkamakua na wega ũcio wao makũringia to the end. No na ndamũrire ũgeka atĩa na rũrĩrĩ rũrũ rwaku, tondũ rũrĩrĩ rwaku nĩ rũkoroku na nĩ njũĩ nĩ rũkarehe thĩna na rũgacoka gwĩka mĩtugo ĩrĩa yekirwo hĩndĩ ya Moi ũkama control atĩ andũ aku. Akĩnjĩra niĩ ngoka na new formula na nĩngatigĩrĩra atĩ andũ acio matingĩthũkĩria thirikari. Ũmũthĩ ũguo ndamũririe kĩũria kĩu, andũ acio rĩu nĩo na ũmũthĩ rĩ nĩo mabilionea. Rĩu koguo rĩ tũngiuga atĩ no wathamire reri igũrũ, ti Agĩkũyũ mathamire reri igũrũ, maikirio nja ya reri. Alright. Koguo ithuĩ tũtirarĩ na thĩna wa igũrũ na kũhe mũthuri mũrataguo tamu igĩrĩ, no ũraikirie no ũragire arĩ ũragira nyũngũ na ĩkĩũragira nyũngũ rĩ tũtikĩmũhe kĩa hinya, tondũ reke ngwĩre ona marriage ndĩrĩ handũ ĩtĩtwo atĩ ĩhũrĩrwo na mũcimarĩ. No andũ mangĩigua atĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri atĩ kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩa thĩna,
ndigikara nakio kia hinya ona ndi muthunya na mutumia ni tukagitako harini kaba ndi mutige nyumba nyumba gare ukahora koguo nake muikunde kwiringiriria kia hinya iga muciata bataro na muciata rendo. Asante sana. Ndeto yo otoria ngugite hau gabere ringi no ikio ihinda gukimiariria maundu ni maingi muno ringi maragikwo ni mwena wa thirikari ona mwena wa mung'ethaniro kuri ona ciuria President William Ruto muthenya wa ira oro ringi ni aragwetire uhoro wigie mwena wa mung'ethaniro kwaga agenda na bwana Munyua no wega gukiurania haha uguo ni njui ni turanitie ringi mweshimwa ni turanitie haha oro ringi uhoro wigie agenda no ungikorwo ati taru kwa muhiano muthenya wa Saturday ni twaiguire mwena wa mung'ethaniro na muthenya wa ira mari kure Nyandarua nao ni maraugire mena agenda na maralisti maundu maria makire namo kungikinya handu ati utuike ni uratetera undu muno ri every time ni uratetera dina agenda what does that say? Ngumicokia na njira huthu muno na kindu kiria wina kio ri maita maingi ri ndukiaragiriria waragiriria kiria utari ku ungigua mundu urastruggle kuga ena kio ri kindu kiu ri ringi no akorwo atari na kio. However kiugo agenda ri ni twiyuria atiriri agenda ni ki thiini wa bururi ni kuga atiriri maundu maya maigana ona ri matirekwo wega tuoya thirikari ri tukumekona ati health care ni irafaili tungioya thirikari ri tukumekona education ni irafaili tungioya ri tukumekona finance ni irafaili tungioya ri tugwikona kindu gigwitwa agriculture ri ni tungioya ri tungikona. Iyo niyo articulation na ngakiuga atiriri United Opposition ri tutingiuga matire na agenda from my perspective niki tondu ndagika ya muico ri marira ni mekia makimwe tugitua if all factors to hold constant United Opposition ri marira ni mekia makimwe kugo ni tuli need kumaji kindu gitagwo manifesto ya andu aria me thiini wa United Opposition ya majwo ri yuke na one harmonized document iria megwita agenda ya United Opposition na tiguke matetera ndiramatera tondu matikindumite haha ngiugo guo no tugakiuga atiriri tondu ni hindi norming and forming irekwo ri githio na matiangitiwe uraigiukire ria wa muico in the United kana githio tu uraingirire wa muico ona akio ari ona agenda Jubilee na agenda yayo DCP na agenda yayo People's Liberation Party na agenda Democratic Party na agenda cia mundu gwitwo Muturi and the rest tondu ni aingi na aria mekuma ODM tondu no nginya iyo I can tell you the way day follows night ati no nginya kuri andu mariuma ODM na aria uguo muheshimiwa Gakuya auga metereire mieri iri endekiriyagwo maume kuria ta nyumba irahia kuria kwa Yellow Fever moke mwena uyu cio koguo ri andu aya mena time ya gutuhe agenda yao ndukumahe benefit of doubt uyu nake urathana ri ari na agenda na manifesto na nio nginya agikuyu acio aragithugumira nio mamuheire thirikari nayo koguo ri wira witu ni muhuthu muno ati William waugire atia Hasura Fund tugekira tiki kana wrong tugathie digital super highway tugekira tiki kana wrong githe ndaugaga wifi everywhere na ciana ire thondekagira good bottom up mama boga boda boda mtu wa mkokoteni mumethi muthie iguru tugekira haya infrastructure githe ndarakiugire egwikira kilomita 28 or 27 tugekira koguo ri tiga kugio ni uria Bible yugaga atiriri tondu ni ndi mu Kristiano tiga kugio ni ihuti riria ri ritho ria muru wa nyukwa tagio ni mugogo uria wi ritho riaku riu uyu ri ni atwire atiriri ino manifesto iria ndaranire nayo ta Kenya kwanza president ni araugire ni ahingitie 80% of it. Thank you kuga ni undu umwe Oscar tondu twinawe bururi uyu mana ni njiguaga rimwe ngaigua ruo rwa ngoro tondu na muheshimiwa ni ugwitikirania na inyu go hope mutiguaga uguo mwe bunge gutiri undu uri wakorwo wi muru tari uguo tukite haha ni turona tha iria iratwira ni tha 2 na ndagika 14 ngwirage atiriri tha ici ni tha 5 na ndagika 14
no ithuothe nĩ turona atia nĩ thaa igĩrĩ koguo ũhoro ũcio nĩ ũkũheaga maturo manene mũno rĩrĩa ũratwĩra wĩkĩte 80% rĩ based on what nĩ andũ arĩkũ marutĩte andũ arĩa nginya ona gũkĩrĩ na andũ arĩa magĩthondekaga policies cia bũrũri ona mbunge githĩ ndagĩthiaga kũheana state of the nation speech twarora maundu macio arauga nĩ mekĩte tiga Talanta Stadium ndirakĩonire makiuga ĩyo nĩngĩendaga kuga tondũ ndirĩ biased Talanta Stadium ĩkĩrie kũrĩka na ndikĩũĩ kana yarĩ yake kana yarĩ ya mũgathe former tiga ĩyo rĩ nĩ bara ĩrĩkũ njerũ nĩ SGR ĩrĩkũ njerũ nĩ kĩrĩa super digital super highway ĩrĩkũ thondeke tuonie mwe tũkũmakĩre na ĩyo alright mheshimiwa rĩrĩa president egũtindĩka mwena wa mũng'ethanĩro wa ũhoro wĩgiĩ agenda is it a trap ya kugeria ku understand haria murugameire niguo ringi one ha kugerera akihura campaign ciake in fact ũngĩcũthĩrĩria nĩ ronire akinyũrũria mũndũ wĩtagwo Kalonzo Musyoka ati ukoretwo thirikari-inĩ almost 40 years na gwaku nĩ rũkũngũ gabaraga gwaku gatirĩ rami no wendange bakũyũria atĩrĩrĩ Kalonzo nĩ kĩonire mbere ya gũtwara rami gwake angĩambire gũtwarĩra mũingĩ arigie na gwake kana angĩambire kwĩyenda yambe thi gwake kũu kũngĩ gũtigwo rũkũngũ koguo mũthamaki mũgĩrĩ tondũ nĩ andũ ratungata rĩ wambaga gũtuĩka servant koguo ndwambaga gũtuĩka master na servant nĩ ũrĩa wambaga gũtungata andũ akarigia gwĩtungata koguo ũngĩnjũria rĩ niĩ no njuge tondũ nĩ thiĩte Eastern rĩ na tikuga Eastern yothe ndĩrĩ rami rĩ no gacĩra kau gagũthiĩ mũciĩ gwa Kalonzo gatarĩ koguo nĩ kwaga kwĩyenda ũkamba ũkenda andũ ukamba ukamahingĩria we ukarigia naguo njĩra ĩyo rĩ nĩ ũngĩenda no ndigĩre gũtuĩka atĩ woya thirikari wĩ governor rami kamba gũkinya gwaku kũkũ ũgĩ ũkamba gwakorwo nĩ kwariganĩra ũingĩra twambe tũmenye atĩ we are not masters we are servants kũkũ tũkamba gũcavu andũ na tũtakamba kwamba kwĩkĩra gĩkabo kĩu kĩa mbere ndũrĩ ũngĩgwara kuongerera nĩ ũmwe njuge atĩrĩrĩ William nĩ ndigĩ na thĩna nake tondũ ndĩrakwĩra kĩrĩa endagia nĩ perceptions nĩ aratũrire nĩ atimizĩte 80% ya manifesto no ngendaga ngaurie ũndũ wa mbere William mwaka wa mbere twekĩrire mbeca thĩinĩ wa gĩkabũ ciĩtagwo cia county aggregation centers ũmũthĩ gũtirĩ ona ĩmwe thutha wa mĩaka 3 ĩra faction ĩrĩkĩte none agathiĩ akahingũra akanjĩra agatwĩra rĩu na nĩ ndĩku rĩu nĩ twahingũra aracoka aratũhe nyamũ ciĩtagwo flagship project ya mbere ĩrarĩ Busia Eldoret na mũgwĩtwo Kwale Kirinyaga na kwa mũndũ wĩtagwo Irũngũ Kang'ata ũmũthĩ thutha wa mĩaka 3 gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩkĩte ĩkahingũrwo koguo rĩ tũrarĩona haha America akiuga nĩ ndawĩvĩra andũ akahũa 6 billion ũmũthĩ no ng'ano no gũtirĩ ndururu ona ĩmwe ona birioni ciatwarirwo igĩrĩ ciacokire ũmũthĩ ndingĩkwĩra kũrĩa ciathire tondũ gũtirĩ ona ũmwe mũndũ ũngĩkwĩra atĩ comparative ĩno nĩ yavĩirwo mathirĩ o we aratwĩrĩra rĩu rĩ charity fund nĩ gũtop up birioni ingĩ ithatũ tondũ already budget ya mwaka wa mbere nĩ yaheanĩte 3 billion icio atwĩrĩra nĩ gũtop up ona ũmũthĩ gũtirĩ kuoneka na ndururu no mbeca nĩ cionekaga cigathiĩ kwa andũ aigua makaheo makawĩvĩrwo na cio ikawĩvwo no cia gĩtarũ gĩkĩ gũtirĩ koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo skilled services tondũ rũngĩnjĩra kinya ũmũthĩ rĩrĩa William mokire akorire barabara cia mau ciarĩ ongoing tondũ mawĩra macio predecessor wake nĩ amambĩrĩirie kamakinya harĩa makinyĩtie ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũgĩkĩtwo tũhe barabara njerũ iria cigĩkoretwo ciarĩ ongoing nĩkĩ kĩanagirio ona ũmũthĩ cigĩkinya handũ igũkĩrĩka nĩgetha tũkiugage atĩrĩrĩ ndwakĩte njerũ no iria ngũrũ ciothe nĩ ũrĩkĩtie ndũngĩnjĩra ũmũthĩ atĩ tũikairĩte haha nawe William nĩ ekũnjĩra atĩ ekĩte 80% ĩkarĩka maũndũ macio mothe ndakwĩra me matingia matarĩ marĩku koguo rĩ ndũngĩnjĩra atĩ affordable housing nĩyo kũnjĩra atĩ nĩyo tũkũmakĩra kĩgeranio nayo tondũ affordable housing kũnjũ ũcokete mũhuko ũkarĩ andũ ũgatũma andũ mainũke marĩ akĩa andũ marĩ na mathirĩ makombete mao magwaka nyũmba ciao mĩciĩ ũgacoka hao ũgatonya thĩinĩ wa gĩkabũ kĩa mũndũ kĩa mũcara ningĩ ũkamũtinia mbeca ingĩ akage nyũmba atarĩ na baita na toĩ kũrĩa ũgathiĩ na wendia mbeca icio gũtirĩ transparency tũmenye wendia ithiaga kũ koguo ngoiga atĩrĩrĩ nĩguo mũkenya ũkonete koguo mũkenya ndarĩ baita angĩrũgama auge atĩ nĩ ngwĩtĩra makinya marĩa tũkinyũkangĩtie na William koguo William ingĩmwĩra atĩrĩrĩ kĩonekio na ngoro wĩnakĩo kĩoneki gĩaku na raia
angĩkorwo biũ 80% nĩ wĩkĩte feeling ya 80% ndĩagĩrĩire gũthikĩrĩrio nĩ rĩera, yagĩrĩire gũkorwo mĩhuko ya andũ tondũ tweranire nĩ gũkĩra andũ mbeca mĩhuko. Koguo nĩ andũ mangĩroiga rĩu rĩ mbeca ciĩ mĩhuko, ndĩ mũndũ kũrima mbeca ndĩracigwo mũhuko, ndĩ mũndũ wa hũka mbeca ndĩracigwo mũhuko, na ndĩ mũndũ wa matatũ mbeca ciĩ mũhuko. No warora Kenya gũtirĩ mũndũ ũtararĩra ndakwĩra ũguo mũthĩ. Everybody ũthiĩ town center ĩno twĩnayo haha ũrore nduka kwanja thirĩ ciendagia nguo nĩ kũhinga irahinga tondũ gũtirĩ mũndũ ũrahota kũgũrĩra nguo. Koguo nĩ economy ĩrakũra kana nĩ gũcirink. Thank you. Tutigetie ndagika nini niguo tukorwo tukirekereria tabarĩra tukiarĩria ciĩgĩmainie na ũteti na ũtongoria gũkũ thĩinĩ wa studio. Twĩna Mheshimiwa James Gakuya na twĩna Bwana Munyua ũrĩa nĩ mũtaaramu na mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Ndagika ici ndigĩtie ta ithano ũguo kana cigana ũna ndĩenda tũcigayanie njigue meciria manyu tondũ rĩu bunge nĩ yacokereria Mheshimiwa na reke nyambe njigue meciria ma Bwana Munyua. Bunge nĩ gũcokereria ĩracokereria rũciũ na tondũ matanya makĩrĩ okuo maingĩ Bwana Munyua ma mũingĩ na considering mwaka ũyũ tũrĩ rĩu kĩmera gĩkĩ bunge rathiĩ gũcokereria nĩ takĩo tũngiuga nĩ kĩa mũthia tondũ rĩrĩa magacoka gũthiĩ rũtha rũngĩ rũraihu tũgakorwo rĩu twanjĩtie kũingĩra harĩa hakuhĩ na ithurano. Rĩu maũndũ ma gũthondeka budget, maũndũ marĩa president akoretwo akĩendekithia matanya mahana atĩa kũringana nawe? What should be the expectation ya mũingĩ maũndũ marĩa bunge abatie gwĩka? Thank you. Ngubes na ihenya aja yakwa na kongamano yo marakĩrĩ nao Naivasha bunge no na Wetangula munene wao kana kiranja wao wa bunge akĩanjĩrĩirie na kuga tũngĩthiĩ ũguo tuthiĩte tutiga aingĩ aitũ tutigacoka mawĩra-inĩ maya. Gĩcigo icio ngwĩciria nĩ mũraciririkana. Koguo ona speaker we mwene nĩ arahota kũmakĩra bunge akona atĩrĩrĩ tutirutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Mĩaka 3 nĩ arona matirutĩte wĩra, ndikĩũĩ megũhũthĩra formula ĩrĩkũ atongorie bunge ĩrute wĩra. Number 2, okorwo nĩ maũndũ ta health care, maũndũ ta education nĩ marakĩrirwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mararĩ kongamano tondũ nĩ ndĩragĩbuataga rĩ maume na njĩra njega. Ta rĩu NCGDF rĩ nĩ tuonete nginya ona kuma NADCO report nĩ nyamũ ĩkoretwo ĩgĩtindĩkĩrĩrio tuĩke constitutionalized, no tũkĩmĩrora na gũthondeka gĩthomo equitable gĩthomo kĩrakinyĩra mũndũ wothe harĩa arũma. Nĩ tũrarĩ na debate ĩrakirie mwaki mũno ĩranjĩrĩirio nĩ Gachagua na nĩ debate valid akiuga atĩrĩrĩ mũheagwo mbia mwake macukuru na still no mũroka tũng'ang'anĩre macukuru maitũ. So equalization yĩkaga tondũ tugaga kũndũ guothe from arid semi arid nginya kũrĩa kũngĩ guothe macukuru makorwo mekuo. Koguo tukauga atĩrĩrĩ ngũkĩhopu Mheshimiwa Gakuya nĩ marokire na njĩra njega ya kuga atĩrĩrĩ equalization kana gũtua andũ equal nĩ ũndũ wa gĩthomo rĩ tũkũhũthĩra formula ĩno. Okorwo nĩ SHA na SHIF rĩ nĩ iregete kũruta wĩra. Tũrona atumia no kĩrĩro makĩgĩa ciana na angĩkorwo tũtikũhota kũgĩa na ciana rĩ rũrĩrĩ rwĩha ĩha Kenya rũciũ. Nayo yo rĩ ngũkĩhope hena njĩra ĩrĩa marokire nayo. O ũguo Mheshimiwa arauga atĩrĩ hatirĩ na accountability ya nyũmba iria njake na iria nyendie na revenue ĩthiĩte kũ. Ngũhopu still housing nayo tondũ nĩ nyamũ ĩrathiĩ taxes-inĩ icio. Mheshimiwa William Ruto arauga rĩ nĩ maraumire na ndĩrakũhe expectations iria tũngĩkorwo nacio makĩrĩkĩrĩria tamu yao. Nĩ maraumire na formula njega ya kwa county nyũmba iria njake na iria citarĩ njake. Then lastly tuge atĩrĩrĩ ũndũ wĩgiĩ accountability nĩ twĩna mũndũ ũkoretwo akĩnegena mũno ũretwo Nancy na nĩ twĩna na mũtumia ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Margaret wa controller of budget no ũyũ ũngĩ nĩ auditor. Andũ acio maũndũ marĩa makoretwo point out ya mũhũthĩrĩre mũru wa mbia cia mũingĩ rĩ especially ta State House iyo gũtuĩkaga ngehũthagĩra mirioni ndikĩoĩ this is unverified but auditor general nĩ akiugaga mirioni 600 thĩinĩ wa ihinda fulani rĩ mbeca icio rĩ ciumaga kũ na irutaga wĩra ũrĩkũ. Then mĩcemanio ĩno mĩingĩ gĩkagwo State House rĩ ifandagwo na mbeca ciumĩte kũ. So macio no maũndũ tũkwenda tũmenye na twĩyũrie atĩrĩrĩ going forward to elections twĩna ABC niĩ tũrarĩ na CRO wa Naikuru ndĩrakĩmũria atĩrĩrĩ Dr. Mary mwĩharĩrĩirie atĩa ũndũ wĩgiĩ ithurano tondũ hau rĩ
ithurano nie ndiretekia nicio cigakinyithio either one term kana two term. Ndaiguire mũmbunge ũngĩ warĩ ho akiuga one term nĩ Menemene Tekel. Menemene Tekel kwa Wakristo nĩ kuga ũthamaki waku nĩ wathira. Ndikiũĩ kana one term ĩrakĩra Ruto Menemene Tekel. No ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũkinyithie Menemene Tekel ĩyo rĩ, no nginya tũikie ballot-inĩ tondũ ũtongoria kũruta kwĩruta rĩ ti icio tũgatunyana nacio nĩ ballot. So ngakĩũria IEBC atĩrĩrĩ, Dr. Mary Naikuru ndiramũria mwĩharĩrĩirie atĩa. Aranjĩra atĩrĩrĩ, twĩ short of budget na thirikari ndĩrĩ ĩronania commitment ya gũtũhe mbia. Furthermore, thaa ici kwĩna crisis tondũ ona gũtikĩrĩ na CEO Marajani githe ndararizainire. So are we properly prepared? Bunge itũ nĩ make sure to properly prepared gũthiĩ gĩthurano na kwage ngui. Alright, mheshimiwa ngwĩciria kĩũria no kĩu ũguo tũgũkorwo tũkĩũrania tũkĩhinga ũguo matanya to expecting nĩ maũndũ marĩkũ mekumĩra kũrĩa thĩinĩ wa bunge, and especially maũndũ marĩa president akoretwo akiuga maya metereire bunge hingũrwo infrastructure fund, ũhoro wĩgiĩ kwendia Safaricom, ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio ma magoti, maũndũ matiganĩte ũguo. Nĩ tũraiguire IEBC ĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩhaka ĩgwĩkwo in phases. Is this something bunge gũkorwo ĩgĩtackle nĩguo rĩngĩ gũkĩgirĩrĩria even a constitutional crisis? First and foremost, reke njuge nĩ tũrarĩirie maũndũ maingĩ mũno Naivasha, no kwaria nĩ ũndũ ũmwe na gwĩka nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ. Na njuge thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩkuo wa gĩikaro kĩu gĩtagwo kongomano ya bunge no kĩmwe, tondũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩa gũkorwo gĩkĩiga bũrũri kabirũ sometimes nĩ kĩagithagio hinya nĩ nyamũ ciĩtagwo numeric of numbers, tondũ menye proposal ciothe cioka finally cithiaga vote, na nĩ gũkoragwo kwĩna proposal cia bata mũno thĩinĩ wa bũrũri cirageria gũcenjia kĩrĩa kĩorotetwo na kwenda kũrehe nyamũ ciĩtagwo amendment. Na amendment ciokaga atĩ proposal ĩno ya nyamũ ta ĩno ĩretwo trust fund ĩno ĩroreta gũka. Trust fund ĩno rĩ, ũmũthĩ kwĩna kambuni appointed ĩrĩa ĩra take charge. Kambuni ĩyo ona bunge ndĩamenyithirio. Ũmũthĩ kambuni ĩyo nĩ he wĩra. Koguo rĩ, bunge rĩ ũgirĩrĩku kwayo rĩ nĩ kwamba gũ-question kambuni ĩno yaheirwo wĩra atĩa. Nĩ ha yekirwo tendering tondũ gũtikĩrĩ yekirwo single source atĩa, na gĩtũmi gĩa gũthiĩ that process nĩ kĩ. Ũguo anja ya mũico nĩ gũkorwo bunge no ĩrũgame na kĩhoto rĩ, ĩngiuga kambuni ĩno step aside, bunge yambe mĩthuthurie. Bunge gĩka-organize atĩ nĩ gũthiĩ na mbere nĩ sawa. Bunge gĩkona kĩhoto kĩagĩrĩire nyamũ ĩkwo kĩndũ gĩgwĩtwo competitive tender, gwĩkwo competitive tender. Right. Number 2, nĩ kũrĩ na mũbango wa now the IEBC you are talking about na mĩhaka, gũcenjia kwa mĩhaka na kũndũ gĩtagwo ũhasama wa gũkorwo atĩ IEBC nĩ ĩrabatara kĩgĩna kĩna. Na kĩgĩna gĩkĩ rĩ, bunge nĩ hĩtũkĩtie, no yahĩtũkia bunge rĩ, bunge tiyo riricaga mbeca. Mbeca iricagwo nĩ treasury. Treasury rĩ nĩ ĩthiaga na njĩra ciĩtagwo skewed disbursement of resources. Na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, mwerĩrwo mbeca cia cherry fund rĩ cigekĩrwo thĩinĩ wa budget. Budget ĩkarani mwaka mũgima, ĩkarapse June, yarapse gũtirĩ project ĩyo yakua ndĩthiĩ carry forward, koguo kuagĩra hau. No ĩkĩrirwo budget ya mwaka ũcio ũngĩ. Koguo rĩ project nyingĩ ikuagĩra hau hard disbursement. Koguo mũndũ ũrĩa wĩna thĩna no nĩ mũndũ ũrĩa ũra control treasury, tondũ treasury nĩ yagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ mũbango ũrĩa wa budget ĩbangĩte line items ciothe nĩ irakinyĩrwo nĩ funding. Na nĩkĩo mũndũ wĩtagwo IEBC nĩ ekũhota tarũ mweri wa ĩtatũ nĩ egũtwara nyamũ ciĩtagwo woi wa kura thĩinĩ wa matũra ciherio thĩinĩ wa one center nĩyo constituency level, citwarwo ward nĩgetha mũndũ ũraremwo nĩ kũrĩha tigiti athiĩ one center agĩthiĩ handũ angĩ walk aoe kura. Na
ucio wothe ku facilitatwo ni budget Alright. tondu hatari budget ona enda IBC gutihota koguo gukira kina bata tondu mbeca ni heane na bunge ni ciikirite ni mundu ure wetagwo dispenser na niwe wetagwo treasury na akahingia na njira William how micromanagement yo ndiokaga wega tondu kuria mena interest nikuo mbeca ithiaga uguo mbeca itiguthie kuria matarenda mangera gutuma IBC irute wira nimekumihe mbeca no mangigwa nimekora kumikiripo ni mbeca mekumima uguo tugwatiriri twina kamiti ciothe iri rugamagira tondu na thini wa treasury kuna kamiti itagwo finance committee ni yagire gukorwo mathaa mothe nirakorwo igita mundu gitagwo PS na CS makahota kuheana guarantee na mageka no tingano cia marimu koguo gerera kuga atiriri bunge ngira guruta wira under umbrella ya ukorwo ati nira maso ni executive bunge no rute wira na no tuma maundu magena na waragania no bunge gitikira kwa maso ati irikaga uria yerwo yathie PG ikero mwende barabara hii na magathie ta ngombe gerie munanda hau tutingiona nja no tungithie na gukurehe uigiriru ati bunge kiria hitukirie igatikirira ni kia hinga na treasury ni yahingia no tukinye uguo thino na munene wiho ni wa money disbursement na mundu ria ungikorwo na control ya mbeca icio ni executive no tondu hena mundu umuchikaga witagwo finance committee ni finance committee ni agire gukorwo objective na gutigirira ati ni yaris alarm hari hathe harakorwo ruirukiinama handu haukorwo rugithi. Alright. Negatho muno ni tugugitanya bunge hihi igicokereria maundu ngurani ni magwikorwo makionekana na ni kurakire na horo igie NGCDF gukihetukio ni igoti mweshimiwa no ni kuragituika gikeno kiria bunge mena kio hihi ti tondu uthii wa na mbere ni ugukinyira andu no ni tondu ringi NGCDF ni tumikaga ta tool of politics ringi around this ihinda riria kuri kindu ngera ukura ngujiri uhuthiki wa CDF NGCDF ni ungenageria tondu ni ukoragwo ugichikwo every month ni mundu witagwo auditor general no gwikuru gukorwo na thina kundu auditor general athia ku audit maratathi not project no kure wothe auditaga project ni ahota go make report no tondu kuna thina ukoragwo ta kugacagwa aragweta North Eastern tondu andu acio no amenya mathia mamenya auditor ni aroka magaceta andu acio metagwo bandits magarathukia micinga na kugutiri audit ungikira uguo audit ku audit maratathi uguo thina na munene ni kuu na mbeca iria nyingi ciuraga itiuraga Nairobi na itiuraga ta gugitaro gia tagati tondu guku ni auditable ona itikura Githumo tondu cio ni ikwanikwo no kunda kwira githaka kiu no ku na nikyo kuona no ku maendeleo manyihite tondu mbeca ni irathie cia equalization na itiraruta wira iracokio Nairobi ikagura manyumba akorwo ni cia NGCF igacokio Nairobi ikagura manyumba koguo tukuga atiriri ona kuo nikoerwo ikinya na ngoro ni andu mwitagwo auditor akaheo battalion ya thirikari ya borithi akahota guthii ku audit project not maratathi. Alright, mheshimiwa bwana Munyua reke nguhenda ke mona njigwe oni wa kwigie ruling iyo ya NGCDF and the question maybe ne kana mukurutano uri kuritwo ho gatagate ga county thirikari cia county na bunge iguru rigie no fatie kuramata uthii wa na mbere, how do you foresee it? Tugete ati good tugete atiriri tugithie devolution na nikio twathiri na devolved units kigina gikarutwo kuria iguru gigoka thi tukigia na 47 devolved units nigetha bururi ukire wothe hamwe tondu o uria county ino ereka noguo county ino egwika. Secondly, county ni iri ikaraga thi cigakorwo mathina maria me Mandera timo me Narok timo me Nakuru na timo me Nairobi consultatively ri ni mari hotaga kumenya twaheo mugao witu wa county ri tugwika atia naguo but we got it wrong. Kiria twekire ri ni county imwe ri magituika o mari kuaga mbeca magicokagia kuria marenda gwika personal investments koguo gakora devolution ri the spirit and letters of devolution ni ciari njega no actualization yayo ground ri ni turamigeti wrong. Two, NCGDF ri compared na universal free primary education ri ni tathe na iguru yari NCGDF yari ya ihinda riu no ndu wothe ri kirimu no kio gitacenjagia meciria tungikorwo ni tugukora turo NCGDF ndiraruta wira ri na ni irarehe oguo mheshimiwa aratumira kiugo skewed
nä ratå ma kå ndå kå mwe gå korwo na skewed development cia kana resources rä, na twethaga equalization rä twagä rä irwo nä kå mä eheria tå ke na formula ĩngĩ, na makiria muno mũmbunge rĩ wĩra wake nĩ oversight na registration, athondeke watho na oversight thirikari. Uhoro wa ku disperse resources cia bũrũri rĩ, reke ũthiĩ gwĩ counties tondũ nĩkĩo twathondekaga devolution. Alright, tũkwamba kũrũgamĩra hau ũguo, ti tondũ atĩ hihi ndeto nĩ cia thira, no nĩ tondũ ihinda nĩrĩo rĩrathiĩ ũguo rĩtũtindĩkĩte na arĩa othe maragĩthiĩ na mbere na gũtwarĩria. Asanteni sana nĩ ũndũ wa maoni marĩa mothe marĩkĩtie gũkinya nginyagia kuma kũrĩa kwĩna amwe nginya kuma United States of Kinare na kũrĩa ona Pretoria kũrĩa South Africa, ona gũkũ Nairobi na kũndũ kũingĩ maoni nĩ maingĩ matũmĩtwo. Asanteni sana. Tuma na mheshimiwa James Gakuya na tuma na mutaramu wa maundu ma kiuteti mundu gwitwo Bwana Munywa tukereria ciĩgiĩ uteti na utongoria wa bũrũri, na hau niho tugukorwo tugĩkĩrĩra gaturumo na ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kuoya ihinda tũke twaranĩrie, na no tũgũgĩetha ihinda rĩngĩ tũgĩkorwo atĩ nĩ tũgũkĩaranĩria na maũndũ ũrĩa magũthiĩ makĩyumĩragia. Tũkomba gũikĩrio rohani